Tobe tushoke imwe kwa mweginya kure mwena wa Roiro na kijana gusagusa arakijira ni anyitukia muthaki Francis Kahata na ni ugikorwo magitwira maundu meri matatu. Kijana gusagusa agikorwo ni urajigwa na ugitwire ni mariku ugituhaririirie gukinyiria riu na urie Kahata kana hihi ni arona ikinya riri ria kuheo gutabania mbitika cia CHAN kana ni ri gukinyanira mwaka uyu ngiukite. Gicimu tugicokereria ati ori gituriini wa kiharo giki gia Roiro na kwa ihinda riri tutigũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno atĩ ngucanio ĩrĩa yakorwo ĩgĩthakwo kwa ihinda rĩrĩ atĩ timu ya Kiambu All Stars nĩ yakorwo ĩkĩhota ngucanio ya mbere, koguo thaa ici maragĩkorwo makĩharĩria ngucanio ya kerĩ nayo ĩgĩkorwo ĩgĩthakwo kũrĩ nĩ timu ya MKU megũkorwo magĩthaka na mũhotani wa ngucanio. No tũgĩkorwo tukĩaria na mũthaki ũyũ wa kĩrabu kĩa Gor Mahia, mũthaki wa timu ya Harambee Stars wakĩririkana mĩaka hau thutha nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩingĩria kana akorirwo agĩbunga mbaũ kũrĩa bũrũri wa Nigeria, bao iria goalkeeper wa timu iyo ya Nigeria nginya muthenya wa muthe ikorwo akiuga ati ni bao anakorwo akiurio ni ati akorirwo akĩingĩrio bao iyo ni muthaki wa kuma bũrũri wa Brazil, no ti muthaki wa kuma gũkũ mũciĩ wa Roiro ni Francis Kahata. Nĩ atĩa kwa arakĩnjĩra ndegũkorwo agĩtukania mĩario ũkorwo akĩaria gĩthũngũ gĩthweri nĩcio nĩ athaki aitũ. Kahata, ũndũ wa mbere tũgĩkorwo tukĩmenya atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa Roiro haha nĩho wakũrĩire, ũraigua atĩa hĩndĩ wathakaga kwĩna rũkũngũ kwĩna maũndũ maingĩ kwa mahinda maya ũraigua atĩa? Kwa mahinda maya ndĩgua tũnaikene mũno tondũ twambĩrĩria haha kĩna rũkũngũ tahiana ũkĩhiana thaa ici, na hakwa ndona nĩngenete nĩ ũndũ wa imwana iria ciathaka thaa ici nĩ cigũkena tondũ thaa ici ciathaka igũrũ wa rũkũngũ, ciathaka igũrũ wa carpet. Kĩharo gĩkĩ ũrona gĩgũteithia atĩa aingĩ athaki arĩa manathaka haha mathakire kwĩna rũkũngũ nĩwoka mauma rũkũngũ-inĩ mathiaga gũthakĩra handũ nyeki-inĩ nĩ mareherwo turf, ũrona nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩmahĩngĩca kana gũgũthiĩ atĩa? Ti ũndũ ũngĩhĩngĩca athaki tondũ thaa ici nginya ũngĩrora kĩrĩa mĩthako ĩrĩa ĩrathakwo haha andũ nĩ marenjoi mũbira, service ya artificial ti ta ũguo rũkũngũ rwarĩ, thaa ici kĩharo kĩ level njega, ukona ngina athaki muno nĩ maroka haha, ukona kila mũndũ nĩ aragũthakĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ tondũ kĩramakenia. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkiuga no twagĩkorwo tũkĩaria nawe harĩa keheri-inĩ, na wagĩkorwo ũkiuga harĩa ũthakagĩra maita maingĩ nĩ kĩharo kĩrĩa gĩa Camp Toyoyo, wanakorwo ũgĩkũrithania turf icio cierĩ Camp Toyoyo na kĩharo gĩkĩ kĩa Roiro, nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩenderea tondũ we nĩwe barothi wa Roiro, mũbira wa gwĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu o ũndũ ũmwe na Roiro, andũ aingĩ makoragwo makĩmenya nĩ Francis Kahata. Kĩharo gĩkĩ nĩ atĩa ũngĩkorwo ũkĩenda tondũ nĩwakĩnjĩra gĩkinyanĩirie gĩkĩro kĩa kĩrĩa kĩa harĩa Camp Toyoyo, nĩ atĩa ũngĩenda kaunti ya kana thirikari ya Kiambu ĩgĩkorwo ĩgĩka kĩharo gĩkĩ na koguo gĩkorwo gĩgĩteithia nginya athaki arĩa megũkorwo kana njiarwa iria cigũkorwo cigĩũka? Kwanza wa mbere nĩ gũcokeria former governor Afogo nĩ wĩra wĩkĩte mwega, nĩ gũteithĩrĩria imwana cia mũciĩ na ithuĩ kĩharo gitũ gĩa mũciĩ bado no artificial, no ngwĩciria thaa ici kĩhiano tondũ nĩ kĩharo kĩerũ ti ta kĩrĩa gitũ, no nĩ njũĩ kwĩna mĩbango marabanga bado matirĩ marĩkia gũgĩthondeka, na nĩ njũĩ magĩthondeka nginya timu nene nĩ cirĩũkaga haha nginya gwĩka mazoezi. Maũndũ ma kũrĩa ngiri-inĩ no ikorwo ũkĩnjĩra no ũkenerere mũno hĩndĩ ĩmwe ũkona ĩkorwo nĩ timu ya Ghana ĩkorwo ĩgĩũka na ĩgoka ĩgathakĩra haha, no wakĩnjĩra no wende gũkĩona stands nĩ ciathondekwo maũndũ maingĩ? Hau nao nĩ kwenda kwĩra governor ũyũ tũramũcagũrire Waititũ oka ende na kĩharo agĩthondeke wega tondũ ũngĩrora kĩharo kĩna space nene, ningĩ bado ndakariganĩrwo nĩ ciana ici nini angĩ mathondeke nginya kaharo kao kanini, yani gũtuĩke o mũyuthi wothe atĩ oka haha ena handũ agĩthakĩra. Kwa ihinda rĩrĩ timu itũ ya Harambee Stars bũrũri wa Mozambique, timu ĩmwe bũrũri wa Mozambique megũkorwo magĩthaka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, timu iyo ĩngĩ bũrũri wa Morocco marekorwo magĩthiĩ draw ngucanio yao ya mbere, na timu ya Mauritania megũkorwo magĩthaka na timu ya Morocco kana thĩinĩ wa ngucanio icio cigũkorwo cigĩthakwo cia CHAN. Wa mbere ũramba kuonerera atĩa timu itũ ĩno ya Harambee Stars? Nguga timu ĩna athaki ega, niĩ no kũmawĩra macinde na merere na gũcinda tu tondũ athaki mena wega. Thengiũ mũno wa Francis Kahata, ndĩrakĩrwo mahinda nĩmo macio no tũgũkorwo tũgĩcoka o rĩngĩ tũgĩkorwo tũkĩaria nawe na ũgĩtũtarĩrie mũtũrĩre waku na kĩrabu kĩa Gor Mahia ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩthiĩ. Ũcio nĩ mũthaki wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Harambee Stars na nĩ barothi wa thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Roiro, nĩkĩo tene gĩtagwo Kivumbi. Ndiĩ kwa ihinda rĩrĩ maragĩkorwo magĩgĩta atĩa, no tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megũkorwo magĩthiĩ kũrĩ we Gĩcimo.
Thegio kijana gusagusa na ni tutanarikiria nitugikorwo tugicoka kuri we kwa ihinda riri twambe tuikirie ro hanini turacokereria thiini wa mwigariko wa mathako ririkane thie na mbere na kunjira wewe wa kirabu kiriko thiini wa mutambo witu wa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa kwa kiumbe ni njitagwo Gicimu Joseph ndugathie kuraya turacokereria ni mwigariko wa mathako.